kĩa rũrĩrĩ. Tukimulika ituika ria wathani tondu rirakineno ri kuri na andu mataikirie kura na magakorwo makirora ku ayuthi magakorwo makirwo ayuthi ri mbeca ri mekorwo magiciora na njira ihana atia mawira ma mekorwo makimona na njira ihana atia macio nimo tugukorwo tukimulika mahoro yimwe na president Uhuru wa Kenyatta ituika ri niarangi na mbere korwo ikinuka kiuria kinene hihi ni gwitikira kuoya ritaya yake korwo ikiamukira kigina giki twakorwo tukigweta kana hihi ni akorwo agithii na mbere korwo kiri utungata-ini bũrũri witũ Kenya. Korwo kĩũria gĩkĩ kĩumana na maũndũ macio ndagĩkorwo kĩgweta twarĩria kũgera namba itũ ya gĩbũgũ 719 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter nĩ @WegaTV. Tũingĩre thĩinĩ wa direct mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Nĩngatho cia mũthenya mũkĩria. Karibu sana. Ndakenya gũkorwo gũkũ Wega TV tabarĩra ĩno ya Rikiuma Ngoini. Ndacokia ngatho ngena guka rĩngĩ ngena muno rĩrĩa wanjĩta nĩguo twahota gũcira nĩ wega. Karibu sana. Tukwambĩrĩria na rĩngĩ mũthenya wa rũciũ rĩrĩa ituĩka rĩa wathani agĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere na rĩngĩ nĩ ndereti tũgĩkoretwo tũkĩnengereiria andũ na njĩra nene mũno makĩria no kũrĩ andũ matarĩ maragĩkuũkĩrwo nĩ kĩĩ gĩgakorwo gĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ ituĩka rĩrĩa mũndũ akiuma ituĩka rĩa wathani nĩ gũkorwo akinyĩrwo kuma kũrĩ president ũmwe nginya president ũyũ ũngĩ wa kerĩ nĩ mũndũ marĩkũ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere mũthenya ta wa rũciũ gĩgatiba. Rĩu ona tũgĩtaga gũcokia kĩũria kĩu gĩaku rĩ nĩ ndũgia andũ nĩmakenete mũno mũno andũ a Kenya Kwanza mwaho wa Kenya Kwanza tabarĩra ĩno twagĩrĩirwo kũmĩta piga sherehe tondũ rĩu kuma ũmũthĩ andũ nĩ kũhũra marahũra sherehe a Kenya Kwanza no ũma nĩ atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ rĩ twarĩ na 22 million registered voters 8 million rĩ matĩkirie kura 7 million rĩ magĩkĩria Kenya Kwanza 7 million rĩ 6.9 rĩ magĩkĩria Azimio matigaĩte na 200,000 rĩu haha rĩ nĩ haronania atĩrĩrĩ hena njatũ ithatũ acio mataikirie kura aya maikirie Kenya Kwanza na aikirie Azimio rĩu wĩra ũrĩa ũgũkorwo wĩ mũnene rĩ wa the president mũthure rĩ ũrĩa akahĩtithio rũciũ rĩ thĩinĩ wa ituĩka rĩa wathani rĩ kuma wathani wa Kenyatta administration tũgĩthiĩ Ruto administration rĩ nĩ gũcokanĩrĩria bũrũri ũyũ na rũciũ gũtirĩ kĩndũ kĩnene kĩrathiĩ na mbere tiga nĩ ituĩka tũkona president mũthure akĩnyua ng'uma mena deputy president makĩnyua ng'uma na ng'uma ũyũ maranyua rĩ nĩ wa kuga atĩrĩrĩ nĩ makũgitĩra gatiba magũgitĩra Akenya na maũndũ marĩa mothe mũkenya endaga gũkinyĩrio kĩrato-inĩ kĩao rĩ ũrĩa matanyĩte thĩinĩ wa manifesto yao rĩ na nĩ makũhota gwĩka atĩa gũtwarithia na mbere bũrũri mĩaka ĩyo 5 na makĩhota gwĩkinyia mĩaka 5 marute wĩra mwega rĩ kuma hau rĩ Wanjikũ nĩageciria magacoka ndebe-inĩ rĩngĩ Wanjikũ eciria kana nĩakũmahe mĩaka ĩngĩ 5 magĩkinya 2032 kuma 2027. Yes. Kĩũria kĩnene mũno makĩria ona kĩrĩa kĩrakĩrwo na kĩrĩa tũreyũria mũthenya wa rũciũ twaguaga gweta nĩ igongona rĩa mũthenya ũmwe na maũndũ marĩa maingĩ mũno makĩria tũkwenda gũkorwo tũgĩkĩona nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩno ya kĩndũ gĩtwo UDA gũkorwo ĩgĩtabania na harĩ kaũndũ ũkũnjĩra tũtanaingĩra rĩera-inĩ kĩgĩmainie na bũrũri ũyũ gũkorwo ũkĩgayanĩte maita merĩ aigua wakĩgania wega mũno makĩria kũringana na wĩikia wa kura kĩũria kĩnene kĩrĩa naniĩ ndĩnakĩo nĩ rĩrĩ ta rĩu nĩ kwĩrĩgĩte gũkorwo tũgakĩrwo atĩ nĩ kũrĩ Upper Eastern nĩ kũrĩ Angaroa Eastern na maũndũ marĩa mangĩ na kũrĩ bũrũri ũyũ wa Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ ta kaunti ya Nairobi Naikuru na kũrĩa kũngĩ ngenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũririkana nĩ kũrĩ na ũtongoria wendaga BBI nĩ kũrĩ arĩa angĩ nao matendaga BBI na maraingĩria nĩ arĩa matarendaga BBI ndathikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Oparanya mũthenya ta wa ira rĩ nĩarakoragwo akiuga ithuĩ ta Azimio kana ita Azimio tũingĩra thĩinĩ wa opposition na no twende thirikari ĩno ĩkorwo keep on toes ĩkorwo ĩkĩhingia maũndũ marĩa yakiugire magĩkorwo magĩthondeka nginya shadow government maũndũ megũkorwo mahana atĩa ahoro ĩgĩmainie na ũgayania hihi wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa thirikari na opposition ĩyo kwĩhana atĩa nĩ mũno tondũ akiuria kĩu gĩaku
rĩu rĩ nĩguo hota gũcokia na njĩra nguhĩ rĩ andũ aya a Azimio rĩ nĩ magũthiĩ mathondeke shadow government kana mũng'ethanĩro wa thirikari ĩrĩa gũkorwo ĩkuo na mena kahinda kega mũno tondũ hĩndĩ yothe wĩ mũng'ethanĩro ũkoragwo opposition power in waiting koguo wĩra wanyu nĩ kũrora thirikari no ti gũtua ũthũ na thirikari nĩ mũrutithania wĩra na thirikari harĩa mũkũhota indo iria mũrona nĩ njega na ciagĩrĩire na mwĩ kũrĩa bunge rĩ mũkatia mũkahatũkia indo iria mũrona cina mageca rĩ na cikwenda kũrũngwo rĩ cikarũngwo na indo iria mũrona citiagĩrĩire gũkorwo ciĩho rĩ mwagĩbinga koguo opposition nĩ njega hĩndĩ ĩrĩa twĩna democracy ta ya Kenya tondũ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ ũtwarithia wa thirikari ũgũthiĩ atĩa manifesto ici ciandĩkĩtwo nĩ Kenya Kwanza rĩ nĩ cigũciarwo rĩngĩ cituĩke kĩndũ gĩtagwo legislative agenda tondũ rĩu rĩ nĩ kuma manifesto tũrenda kũmĩrutithia wĩra nĩguo tũmĩrutithia wĩra rĩ ĩkũingĩra bunge as legislative agenda ya Kenya Kwanza na arĩa angĩ abunge arĩa mekũu na arĩa angĩ magĩthiĩte kĩũmbe nĩguo mahote gwĩka atĩrĩrĩ nĩguo mahote gũtwara bills parliament bills ici rĩ mahote gwĩka legislation tondũ abunge wĩra wao nĩ legislation na oversight mahote kũruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire koguo mũng'ethanĩro ti mũru nĩ wa gũteithia democracy ĩrũme na irikĩre na mbeũ njĩthĩ nĩ andũ marakorwo makĩgwetwo thĩinĩ wa ũteti mahinda kwa mahinda gũtirĩ mũteti ũrarũgama gakaga kũhutia ũhoro wa mbeũ njĩthĩ rĩu twĩna thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ thĩinĩ wa wabici na kwĩna opposition tũguo tũgagĩkorwo tũkĩgweta hihi mbeũ njĩthĩ aya nao megũkorwo magĩteithio na njĩra ĩhana atĩa na mũno makĩria thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto tondũ rĩu nĩwe man to watch kuma haha gũthiĩ na mbere tũkwenda tũkwene maũndũ maya aragĩkorwo agĩkĩgweta rĩ egũkorwo akĩmatwarithia na kũmatereba na njĩra ĩhana atĩa na mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya arĩa tũrakĩona amwe ao nĩ tamateire mwĩhoko na toguo akiuga ko na gukire na apiga sherehe ri na kuri na pinga sherehe tondu kuri aria maragikenerera na kuri aria mararegana na horo hihi uguciria mbeũ njĩthĩ ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthĩngio cũrũ tene thirikari ya William Ruto akatambia na pinga sherehe ri 8 million votes matioire kura na tweciria na njĩra ya ndaya muno ati andu aya ri ni youth tuga ni youth niki tondu IBC hindi ya mehire maendekithia mandu meyandikithie kura ri matanya makunyita 6 million youth meigire thiini wa register matiagire na mweke mwega mahotire kunyita andu 1.4 million youth aria makiumaga cukuru na aria matakioete ibande na kwaga kura hindi ya mbere riu ri 1.4 million kuma 6 million ri kuonekana around 4.6 million matia participate na kuya kura na uririkane hindi ĩrĩa kũrathiagwo campaign youth ni mari ingi muno aya magĩtagwo jeshi mari ingi muno matũra-inĩ magĩthiĩ stadium makonekana kũu angĩ nĩ makĩonekana mena nduthi angĩ nĩ monekana me barabara-inĩ makeyumĩria no andũ acio meyumĩrĩtie matirĩ na kura ingĩ matirĩ na kura na haha no twĩyũrie kĩũria atĩrĩrĩ tondũ kanitha nĩ koragwo na andũ aniaru rĩ na youth rĩ andũ arĩa moire tondũ andũ nĩ mahunjĩirio mũno ũhoro wa kũhũra kura ta civic duty kanitha-inĩ kanitha ndiahotire kũgarũra youth ũrĩa tũrona youth acio maikie moke moe kura na maikie kura koguo hau kanitha na bodies cia tauta onokorwo nĩ Islam na arĩa angĩ matihotire kũgarũra meciria ma youth rĩu youth aya matekire civic duty na nacio nĩguo tũrakiuga ageni a pinga sherehe na rĩu no kĩndũ kĩrĩa bani nĩ maragia mũno ũhoro wa thirikari ĩrĩa ĩkuo na nĩkĩo rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ we nĩ ũkwaria ũhoro wa thirikari nĩ ũgũteta ũhoro wa thirikari no nĩ wahũrire kura nĩ wekire civic duty yaku tũngĩka atĩa kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa nĩguo tũgucie youth aya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 2027 rĩ mageka atĩa makahũra kura na nĩguo kũhe kĩonereria kĩnini ngerekano nini 2013 population ya Kenya yarĩ 45 million rĩu tũraria 2022 tũrathiĩ 57 million 2032 tũgakorwo 69 million ũguo nĩ kuuga atĩa between 2013 miaka 10 nginya 2022 rĩ tũkũrĩte na milioni 12 population milioni 12 46 to 57 46 to 57 then 57 to 69 in 2032
koguo iyo ni 12 million 12 million kwa na nturakura youth koguo mundu ari na miaka 18 2022 mwaka uyu 2032 akona miaka 28 koguo angĩ nĩ magũthiĩ makĩhagĩrĩra kuma youth tondũ youth nĩ kuma 18 to 34 years na population ya Kenya rĩ ha tũrĩ rĩ 25% nĩ youth a quarter of the 57 million nĩ youth koguo thirikari ĩroka no mũhaka makorwo na mĩbango kana tabarĩra program cia youth no mũhaka mekĩre youth hau gatagatĩ na nĩguo mekĩre youth gatagatĩ rĩ no mũhaka mone magĩthiĩ kũgaya cabinet rĩ office ya department yothe ya cabinet okorwo ni defense okorwo ni education okorwo ni health makorwo magĩkĩra the youth agenda abunge amathurĩtwo rĩ senate na kĩrĩa na national bunge rĩ mayo gũkorwo magĩkĩra the youth agenda mbere nĩguo tũtige kũraihanĩrĩria mĩbango ĩno tũreka na youth na thirikari ĩno na bũrũri ũyũ witũ nĩ wa njiarwa na the youth tondũ wa rũciũ reke tũranie atĩrĩ ndaigua wa gwĩta ũhoro wĩgũmainie na andũ gũkorwo magĩthurwo kana gũthukio thĩinĩ wa wabici ici cia maminista ngenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩtũronire ũrĩa maũndũ marathire thĩinĩ wa iturwa ici cia gũthukio arĩ hamwe na ambunge arĩ hamwe na amaseneta na andũ ndarora wega rĩ ngona tarĩ kũrĩhwo andũ mararĩhwo kũringana na ũrĩa maragĩkorwo makĩrutĩra kĩama wĩra thĩinĩ wa wabici cia minista tondũ angĩkorwo he kĩndũ gĩkoragwo gĩ very critical nĩ ũhoro wĩgũmainie na ministry itiganĩte tondũ angĩkorwo gũkũnengerwo mũndũ ũtoĩ ũhoro wa mathako thĩinĩ wa ũhoro wĩgũmainie na sports affairs na ũkiuga maũndũ macio no magoka magwe hihi mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ kũiga rekondi njega ya gũthura andũ mena wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa cabinet yake na he kĩndũ ereire atumia akiuga half of it ĩgakorwo ĩgĩkĩrĩ atumia mũthenya wa rũciũ nĩguo agakĩrĩa muma atuĩka president wa gatano na akorwo rĩu akĩrĩ na wĩyathi ũcio wa gũkorwo agĩthura andũ makĩria ma 20 no magĩkorwo makĩrĩ nginya 22 nĩ gwĩciria nĩ gũkorwo ĩkĩrĩ na face of Kenya kana hihi tũkuona o andũ arĩa ũragĩtuĩka ndarakĩonete nginya nĩ ararĩ kũrĩa Meru na Mithika Ntulio nake no arakĩenda keki ĩno nĩ gwĩciria keki ĩno nĩ kũgaya na wĩigĩrĩrĩki kana no kũrĩha andũ arĩa mararũagĩrĩra kĩama kĩa UDA wega mũno tondũ akĩũria kĩu gĩaku no nyende gũcokia kĩũria gĩaku atĩrĩrĩ twambe tũthiĩ kwĩ mũtumia wĩtagwo mũtigairĩ Wangari Maathai Wangari Maathai atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrona mũndũ ũmwe kana mũtumia ahetwo wathani kana kĩruta wĩra wa ũtongoria kana wa ũteti kana wa wĩra wothe kĩrĩa kĩroragwo mũno rĩ nĩ kuma ngingo gũthiĩ na igũrũ ti ciega ici ingĩ koguo bata nĩ mũtwe nĩ hakiri ciaku kĩrĩa gĩthiĩ nĩ wa gatagatĩ wa matũ koguo rĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa cabinet na tũĩ cabinet thĩinĩ wa watho nĩ kuma CS nĩ kuma andũ 14 maximum andũ 22 na tuga atĩrĩrĩ nĩtũkũgaya wĩra nĩ ũkũgaywo wega na thirikari ĩno ya president elect bwana Ruto Dr. Ruto rĩu rĩ magaya rĩ no makamona atĩrĩrĩ wĩra ũyũ tũrahe ng'ania rĩ CS tũramũhe wa defense rĩ kana wa education rĩ kana wa health rĩ nĩ mũndũ wĩna ũkinyathĩrie ikĩro cia kũruta wĩra ũcio tondũ onokorwo nĩtũrenda kũheana na ũthiũ wa Kenya atĩ na tũkinyie gender parity arume na kamakorwo maiganaine nĩtũrenda kũmenya atĩrĩrĩ andũ acio makũheo wĩra ũcio rĩ nĩmakũhota gũtirithia wĩra ũcio nĩmakũhota gwĩtira pressure tondũ gũkorwo na pressure yũkaga na wĩra na ningĩ ũririkane OCS na PS tuwe thirikari akĩruta mũno wĩra nĩ accounting officer na rĩu nĩmakũhota kũrutithania wĩra mwena ũcio waheo wa mĩthako rĩ we nĩ wĩna idea ũhoro wa mĩthako we waheo wĩra wa tourism rĩ no hote kũrũgama na ũgucĩrĩrie andũ moke Kenya no warie ũhoro wa tourism no hote kũgucĩrĩria tondũ we nĩwe ũthiũ CS nĩwe ũthiũ wa ministry nake PS nĩwe akoragwo kũrĩa nĩwe akoragwo akĩmenya ũrĩa gũtabania ũrĩa ministry gwĩka atĩa ĩgũthiĩ koguo onongerera wega thĩinĩ wa cabinet nĩ magayanĩte committee nĩ kũrĩ committee ya implementation ĩrĩa chair Dr. Matiang'i
na nä kå rä na committee ĩngĩ ya PS maripota to the cabinet acio nä technical team acio nĩo moka magacokanĩra mageka maũndũ mao thĩinĩ wa ministry o ũcio wothe ũkagomana ũkagomana cabinet na ndukariganĩrwo cabinet rĩ nĩ gũkoragwo na the president, deputy president, attorney general na CSs koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua nĩ gũkorwo na mũthuri ũgwĩtwo mũgathe ũgwĩtwo Musalia Mudavadi Musalia Mudavadi ahota kũheo tũratanya kũheo prime cabinet wĩra wake rĩ ũgũkorwo akĩrora ma minister ya kana cabinet aya tondũ acio magũkorwo makĩrora ũhoro wa government no nake Rigathi wa Gachagua deputy president rĩ na president rĩ ndũkariganĩrwo wĩra wao mũnene nĩ ũteti ni politics ni uteti no thirikari kore gikatia igithie na mbere na indo ici ni hano tukona ngo ici igire cigitungana ngo ya politics na ngo cia utwarithia bururi na mbere na niyo thirikari koguo tondu nitwarirwo atiriri ni deputy president nitwaiguira kiuga atiriri na gitara ambunge aria maraingira irita ria mbere na cio mari amwe wa Kenya Kwanza anaire atiriri wira wa bunge ni wicama muno na wahota wĩtwo trip uthie nja ya bururi ucoke uthie kundu kungi gicigo kingi gia bururi no ndire wathie gicigo giaku kia bunge koguo kwa gwaku ni katuga ngerekano ne Gatundu North murathiete Mombasa kuma hau ni murathiete Dubai kuma ru ukona mweri ndukinyite na ndire wathie macimani Gatundu North ru tondu wathie Gatundu North ri ukambie kurehaniriria na andu aria magucagurire koguo mubunge ni akwenda ka hakwe na andu na ukorwo na andu ake na makirutithania wira na kionekana kiruta wira to kuruta wira akionekana kuria kianda kiruta wira koguo wira ni mubange wira ni mwega tweteire kuona atiriri oba government yake na CS yake ri uguthia atia akegugera kiuri iguru wa kiu ndanire andu makiurania atiriri Najib Balala ndariaga thiini wa thirikari na muthuri ukoe muyu muno ukurigana William Ruto ahotani akuriwa kiuga nanda nyito baru uhotani wake no akiri thiini wa thirikari ya Jubilee na mbere yo akiri thiini wa ODM no kurigana Pentagon na maundu macio mothe na to Najib Balala kuri na CS marakoretwo makigeria muno makaria mundu ta Fred Matiang'i weheretio tatire gwiciria ni mundu utungateire bururi wa Kenya na wirutiri munene muno makaria warora thiini wa sector ya githomo kwina Professor George Magoha na kinetungatire hihi bururi wa Kenya na njira nene muno makaria na kurika transition ino ya githomo ni aruite nayo ginya makahitania na andu aria tongoragia niguciria nitukuona William Ruto kana thirikari yake kiaga hihi kwiyenda kana kwiyenda gwa kiama giake atuone agitamburukia guoko ginya kuri hihi kiama kia Jubilee kana kuri atongoria aria mara thiini wa kiama kia Jubilee nyonete andu igana na mumuri na makumwira ni hindi ria kunyitithania bururi ndirakionire muthenya wa ira ta mundu gutwa Vinya Ndeti akiuga ni ihinda ria utati kuigwo thi na makoma magitindika wira William Ruto ni gukinyirira haha na gutigirira ati maundu ma mothe ni mekoma magithingicirwo na gutigirira ati cabinet yake ni ukureri cabinet egukinyirira ikero gutekororwo hihi andu ayo othe ati megwikio nja tondu wa murengo ria makirugamite naguo riu muri wa baba ri ha ni hendaga ugi tondu nurenda riri tukariganirwo milioni ici mugwanja Azimio ri maigue ati onao ri matire nja ya thirikari matire nja ya maendeleo ma Kenya matingetugirio taria magikirie kura Kenya Kwanza no umani atiriri no muhaka nao monekane ati ni maruta wira thiini wa thirikari ndukariganirwo hau niho uhoro wa governance wokire ati twina governance at the county level aria macagurirwo na magukora magitwarithia maundu mao at the county level na riu twoka haha national level ni twina MPs aria macaguritwo mathie thiini wa bunge na senate na riu twakinya cabinet ri haha niho tukuona office ya executive ikigeria gutamburukia guoko urauga kuri amwe ti othe kwi amwe aria maonekana mahota kuruta wira mahota kurutithania wira kwa meciria makwa ni makuoyo mahota kuoyo amwe na ngi neto cabinet reshuffle igwa to cabinet reshuffle tondu ru haha ni guthumbucana na kwenda kumenya mboco ici ciothe kwi wairimu kwi mwitemania uguthii atia na ndikwenda kwaria muno to ndiui no nie hera meciria makwa ahota kuoya umwe kana eri niguo ahote gwika atia wonekana ati nioya
nio ya uthio wa bururi na nio andu aria moe wira mangĩhota gũkindĩra wĩra wao. Yes, nega mũno makĩria wabata mũno makĩria mũthenya wa rũciũ nĩ kuona Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩũka kũrĩa thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa rũciũ. Atanahutia ũhoro wa mũthenya wa rũciũ tondũ nĩguo ndĩra tũrĩkĩrĩrie naguo tondũ nĩho gatũrũka ũhoro. Tareke tũmũrĩke mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta akoretwo arĩ president mĩaka-inĩ 10 ĩrĩa tũkoretwo twĩ nake. Mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ, mũingĩ wa Kenya ũgwĩciria bwana Kĩrĩnĩ egũkorwo akĩririkanwo hihi na njĩra ihana atĩa? Wĩrutĩri wake wa wĩra nĩ ũkorwo ũgĩtigwo thĩinĩ wa meciria ma andũ, na nĩ ũkũririkana nĩ rĩgĩtio na ũkiuga atĩ andũ nĩ makĩendia tondũ marakorwo makĩhana tarĩ gũgĩthurana ta na marakara kana ta kũmũingata, no we nĩ arutĩte wĩra, no wĩra ũyũ ti ta ũrona. Nĩ gwĩciria mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ egũkorwo akĩririkanwo nĩ meciria-inĩ ma andũ na egũkorwo akĩririkanwo na njĩra ihana atĩa akĩrĩkĩria wathani wake ũrĩa akoretwo thukua kuma 2013 nginya 2022. Ũma nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ na mena thirikari yake ĩyo ĩtũmĩtaga Kenyatta administration. Rĩu tũrĩmĩtaga Kenyatta administration, tũrĩa tũugaga Moi administration, Kibaki administration, nĩ marutĩte wĩra mũingĩ. Kwĩna mabarabara matararĩ kuo na rĩu nĩtũramona. Kwĩna mathibitarĩ makĩtwo, ũkaigua rĩu thibitarĩ yarĩ level 4 rĩu nĩ level 5, nĩ teaching na referral nĩ level 5 kana level 6. Kwĩna ũkũria ũrĩa ũthiĩte na mbere. No rĩu rĩ nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ũteti na kũruta wĩra. Rĩu andũ makĩaria ũhoro wa mũgathe Uhuru Kenyatta rĩ, nĩ tũkwenda tũkũrane atĩrĩrĩ, nĩ maria ũhoro wa politics kana maria ũhoro wa wĩra ũrĩa arutĩte. Tondu okorwo nĩ politics andũ marigagia na kĩrĩa meciria-inĩ mao kũrathiĩ atĩa ũmũthĩ na history nene ya ũrĩa kwarĩ maragia ũhoro ica ikuhĩ gũthiĩte atĩa. Tũnyitĩrĩre hanini twambe tũikĩrie ona twacokereria rĩ tũmenye atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ũratuĩka ũrutĩtwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mũthenya wa rũciũ agakorwo akĩonana kũrĩ mũnyinyi wake kana ũrĩa warĩ mũnyinyi wake rĩu gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Wĩra ũyũ nĩ gũtambia mĩri ĩno kana nĩ kũmĩrenga ona twacokeria na tũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa rũciũ rĩ ituĩka rĩa wathani tondũ nĩ igakorwo igĩthiĩ na mbere rĩ maũndũ magakorwo makĩhana atĩa. Tũrĩ na mũthuri wĩtagwo Kĩrĩnĩ, ũguo ndũgathiĩ haraya, tũthiĩ na mbere na ndeto ĩno ya kwĩhĩtithio gwa president na marĩa twĩrĩgĩire egũkorwo agĩtwarithia na mbere kuma mũthenya wa rũciũ nginya mĩaka 5 harĩa ĩgakorwo agĩtirihĩra. Ndũgathiĩ haraya. Kemuma Prosec Engineering marehaga gũtigĩrĩra ũgitĩri wa gwaku mũciĩ ona kana biacara nĩ mũgacĩrithie kũigana na ũguo ndũrĩikaraga na wagagu wa kũnyamario makĩria nĩ ekinaĩ. Aya mandiraga na electric fencing items ta razor wires, silver and green galvanized, post ngũrani ta W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates, W and strainers insulators. Ohono makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mĩthemba yothe ya electrical products, mĩthemba yothe ya cable irĩ na mwaki na itarĩ, TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere ũmũthĩ Kasarani showroom nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani police station kũrigania na Family Bank. No makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House second floor room number 204 off Luthuli Avenue barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ĩrĩ guest house barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721 250 846 kana 0712 828 896. Nayo Facebook account ni Jacinta Kemuma Prosec. Dear parent, I know you are looking for a school where your child can learn. Guaranteed of a job. A school that offers flexible fees payment plans. School of serious practical training. Welcome to Kasarani Catering College. Come and join the overcomers, super hoteliers, and hospitality gurus. Come and train food management, food production, hotel management, pastry, housekeeping, front office, bakery, and computer. Intake is on. Call us today for information and admission. 0721 4
29839. You can also send us an email through info@kasarani-college.co.ke. Kasarani Catering College, the kitchen masters. Ngatho cia mwanya muno makiri no turathii na mbere na safari yari kiuma ngo-ini rucini rwa muthi ria koneka mwa githiji na twina muthuri kiri runye niwe twinake turagithie na mbere gukorwo tukimurika muthenya wa rucio riu tukorwo tukigira thiini wa ndereti tumenye ni mariko mathiaga na mbere thiini wa muthi wa ituika ria wathani twikoretwo tukiri na kamiti ira iragitongorio ni muthuri witwo Joseph Kinyua na maundu maria makoretwo magigitongoria tukamenya muthenya wa rucio ri turakiguire muthenya wa ira ikiuga ati matigitie o muting'oe ng'ombe ni marikitie kuria hihi muthenya wa rucio ri maundu makorwo makihana atia kuma kiroko na tukimenye president ehitithagio thaa cigana na ni gitumi ni kiriku na maundu maria mothe magakorwo makiri kuo muthenya wa rucio twambiririo hau hariri president ehitithagio gatagati ga thaa cigana na niki president ahitithagio gatagati wa mathaa kuma thaa 4:30 nginya thaa 8 na gitumi kia ahitithio mathaa mau ri hena karugano kariho niguo na karugano kau kari hindi ya president Kibaki kwena hindi ahitithirio hwaini riu ugituika riu gicenjia ati riu mahitithagio handu public kundu kwina andu kwina muingi wa andu muthenya barigici na rucio akihitithio kuria Moi's International Sports Center Kasarani yo ni stadium gukua andu aingi no oho no wakorwo na andu mumite na nja na tutaga foreign diplomats na ma president makako mumite na nja nituramenya president wa Rwanda na kinyite ni akorwo guku president wa Burundi president wa Southern Sudan president wa Uganda ona deciria Tanzania mata gwatuma mundu ko ndaga kwa kinyite na uririkane acio ndiragweta ni agitaro kia East Africa na East Africa community ri ni twina 7 countries twina Rwanda Burundi DRC twahingurire Kenya yahingurire betawate embassy DRC na Southern Sudan irari a late member in East African community ruavu gushoka kuga Kenya Uganda na Tanzania koguo acio ni magatuma na agene magoka mokaga niki turia kiega mokaga niki ni tondu tunyitanire nao maundu maingi ma uteti na wonjoria oho nikiwe president wa Uganda akoretwo president kuma 1986 koguo iyo ni miaka mingi ma karundo president Kagame na akoretwo president kuma mwaka wa 2000 no the share Rwanda mathia election after 7 years na Uganda ndiwe kana ni miaka 5 ndiwe no ugirora wega ni kionereria kiega ati ithuĩ twina democracy mathome kiria makuhota guthoma makue kiria makuhota gukua na tuhota kurutithania wira na ni gwikira hinya president uria urathurwo ati o megitaro kia East Africa twi hamwe twiragia kimwe twiciraga kimwe na turihota kurutithania wira wa wonjoria hamwe kariganiro kwenda East African passport yukite ya community uria andu mangihota guceranira kuma bururi nginya bururi uri ungi makirutithania wira na twathondeka indo ta railway twathondeka barabara citambe niguo tuhota kuruta wira hamwe niguo ndiraigua kamiti ino tondu kuri kamiti ya mwanya ikorwo ikiumbitwo iratongorio ni Joseph Kinyua ya assumption of the office of the president kana gutigirira ati ituikanire ikorwo rikiririega magitarĩrio ria andu magakorwo magikingira na kuri andu aigana na ndakiugwa makigwetwo makigweta mundu witwo Chief Justice Martha Koome aikonda akorwo kuo makigweta mundu munyinyi wake na akiugwa makigweta registrar na Anna Madi na nikuririkana ari thini wa kamiti ino hihi igoti riagira kino iko mundu areyuria hi ciroko utari wathira kwi andu marariwa atiriri Chief Justice niki giki aragira thini wa kiharo giki ya Moi International kuria Kasarani uria thirikari iruta wira ri thirikari iruta wira kihinyio ndukariganio haha ri ni executive ringira office ni ruhonge rungĩ wa thirikari ri ni judiciary koguo judiciary na maka inyite mbaru executive mihitwo ĩrehĩtwo ni president elect na deputy president elect thĩinĩ wa katiba makinya maya makinywo nĩ makinya ma gĩkatiba
na kasiba yugete atiriri charuku ati mwehetu oyo ri ukahitithio ni registrar of the judiciary ayarwairwo kana gekero wira ni deputy ni chief justice kana deputy chief justice no wega muno maikoro mari okuo niguo riri niguo ukora watiriri ati wiro ni warorirwo judiciary ni yari na handu yathakire ituikaine ria wathani na ni undu wa kiwatho ni hega muno makiria mundu arikia kuria mihitwo heindo akoragwo akineana kana mathaga ma wathani guririkana riria magavana maraikorwo makihitithio ku indo marakineana ta court of arms kaneana federal hihi ya county na maundu macio mothe thini wa giturwa gia president ri maundu makoragwo mahana ate ni indo iriku cia wathani president akoragwo akuwete na niki gikianeanaga kuma kuri we akaneana kuri president uria riu gukorwo kimurigithatha riu ri ugiora na governors ri marahitithagio ri ni maracainaga certificate of inauguration no wehita na kanwa gaku aiko tuga kanwa kene gatinywa muma koguo kanwa gaku ni wagakwihita wehita na kanwa gaku ri na wakiuga uri wathiriro uge ri kuma hau ni ugu sign certificate of inauguration ati nie ni ndetikira na ndatheca kirore wira ucio gukindira horo ucio certificate of inauguration president ni aheagwo flag yake itagwo presidential standard ile ina coat of arms na indo ciake icio ni presidential flag na ikoragwo irangi ngurani ya Kibaki ari rangi ngurani ya president Uhuru ari ngurani na president elect na kega koe ngurani kuma hau ri kiwatho gikatiba ri president Juma ikiro kiu kia president elect weheria elect who autika the president of the Republic of Kenya head of state and government head of state and government riu hau ri ni akuheo kindu ithaga ringi ukona ikinya ringi ria jeshi ni akuheo ruhiu ruria the president ari naguo wa ahetwo ni jeshi anegererie the uroka niyo ituika amunegeria ruhiu ruru tondu ruhiu ruru naguo ri ikionereria ati ni atuika commander in chief of the defense forces ya Kenya niwe urugameire jeshi yothe ya Kenya koguo na kaheo kiria ruhiu ru as a symbol kana kionereria ati ni atuika commander in chief of the armed forces cia Kenya kaundu kangi ndironaga ndagereire kwirora hihi 2013 mundu gwitu Uhuru Muigai Kenyatta akiathani kuma kuri Kibaki na ngona federal yake anga ni cokaga igacukio na akanengerwo na yenge kiambatio na mundu uma thutha woyo ri ari bodyguard ngona cenjia guard agathie mwena uyu ungi koguo mundu gwitu Uhuru gukwa agitigwo hihi na no gugitigwo na security no riu ti bodyguard tare makorwo makirekuo hihi gitumi niki woyo wake agitigwo ni bodyguard wake na yoka mwana uyu ungi kana makorwo magikionereria giake hihi riu haha ri federal igikuru kana igikihaica ri nicio gukwira cia presidential flags icia office ati we ni ukuheo flag yaku we urari ku president iyo ni tugeni hona yaku ni waheo nake uyu yake icoke iguru tondu we riu ni akio wathani na ukorwo mathutha bodyguard tagwo aide de camp agioke mwena uyu ungi tondu ni ahitwo na ni atuika president immediately na atuika president no maka aheo presidential escort na maka aheo presidential security na maka atugiru ta president na maka athie au magikaro kiu ni aguthie state house office yake tondu kundo ko no kurugura office yake ya state house na ni gwiko na kugemagio ati thaa 8 na andu ni magwithie raji uyu ku state house na nikio hau ndo hoto iguaga president Muthuri akiuga mama boga na mundu wa Kenya na mundu wa nduthi ni magetwo kuria tondu hotani ni wao makungwire hamwe koguo maundu mo mothe mekagwo ri ni kiwatho na makinya makonaniria atiriri ni ituika irathi na mbere ririkana ituika ni wathani ruma kwe Kenyatta administration rathi Ruto administration na makatuone
maundu mau mothe magikika na njira ya thayu na magikika uria kwagirire maundu mama mothe marikia nguciria record ya hitie mundu gutwo William Ruto na akorwo akiri na speech yake ya mbere ya president inauguration speech hihi ni maundu mariku ndakiguire he murata wakwa wakiuririe kiuria na kiroya muthuri abohorere uguo tukona na ndehitithio ngoro ngimwira thiko cia kuigana rimwe ri niki ngakorwo ngika ni maundu mariku tungikihoka magakorwo me thiini wa speech ya president muthure muthenya wa rucio riu ari president wa gatano wa bũrũri wa Kenya hau ri tugitanya ri no muhaka akahunjia cia thayu kindu kia mbere na kuhoreria andu meciria na kumacokaniriria hamwe na kumera atiriri ona ko ithui Kenya Kwanza ni twa ngerenwa ino ri bũrũri ũyũ ri ni munene gukira Kenya Kwanza bũrũri ũyũ ri ni munene gukira mundu bũrũri ũyũ ri ni twenda turutithanie wira hamwe tucokanirire hamwe o mundu ena ithenya riake ria ni kinya yake angehota gukuria bũrũri ũyũ tucokanirire hamwe turutithanie wira na nagatwira atiri nagatuhutiria atiriri thiku ici igana rimwe kana matanya make matuku maya maroka ri areciria magwika atia na makinya maria ma mbere magukwa magika na uria na hota kuja kuhutia uria kumba cie kiria thirikari yake kana thirikari yake agenda ile inacio na ahutie maundu mere matatu kana mana speech ine yake na tuko tukimenya na mwerekera uria thirikari yake irenda kuoya mundu rori atiriri ati kana mundu gutwo president Uhuru wa Kenyatta akaingire president aume raia na akiumaga raia ni raia wa kawaida kana hari no witiri uria kwa kiheo akiumagario kuma thiini wa kiharo giki watho ni ugite atiriri mundu wothe utukite president Kenya egitio kiria heagwo office-ini na uma office-ini riu hau agatuika retired president nake akauma presidency executive atuike retired president twatwa ina retired president Kibaki na riu ri atuika retired president ri kwina indo iria na gitio giake ahetwo ni thirikari uhoro wa mishara yake uhoro wa ugitiri wake uhoro wa maundu make ma medical uhoro wa family yake maundu mothe ni maikiritio kiondo kimwe na package ya retired president mundu gutwo Mwai wa Kibaki ni guririkana akioya wathanire ni tuonire athie kuria kwa mundu gutwo Mwai na agikorwo akiheo kiria gitagwo orientation tari hinde yothe wina mugeni wira-ini waku ni umwiraga kiria gikoragwo kihaha tunyuaga mai haha tuthiaga ku maundu ta macio mothe akorwo ikionio tugiuka tukiona undu ucio hinde ya change of guard kuma kuri mundu gutwo Mwai wa Kibaki uthie gwe thirikari ya mundu gutwo William Ruto na president wa kana uria ni mundu gutwo Uhuru wa Kenyatta muthenya wa muthi kana muthenya wa rucio no turehoka maundu matamani mafutie uko magithie na mbere no kiuria giakwa ni riri bona kirirunye mundu gutwo president Uhuru wa Kenyatta ndari ahurira mundu gutwo William Ruto thimu ya kumura congratulations no kuririkana hinde yo gitu kimurika tukiuga erire andu othe kemumu inyui yothe muratha cagurirwo ri congratulations hihi muthenya wa rucio igongona ria rucio kuma rucini ri rigakori hana atia na mundu gutwo Uhuru wa Kenyatta ni agetekera kunyita ugeni mundu gutwo William Ruto haria ukiugire ha guthie kuria raji kuria State House na ukimuonia orientation guku ni kuna ni guciria igongona ria muthenya wa rucio rigakori hana atia hihi nie hakwa ri ngiciria ri muthenya umwe tugaga in politics ni muthenya munene muno niguo ona utuku umwe koguo ona mahuranire thimu umuthi hwaini ona mahuranire thimu rucio kiroko ona rucio no meciria atiriri maikara ndike mweri reke tuthie State House reke twaranirie koguo ndingĩhota gũtua itua tondu aya na atongoria ri no ni giciria yakwa ni atiriri ni magagithie State House hamwe kwina kiuria tukuranagia atiriri mundu gutwo Uhuru wa Kenyatta rucio ni araugire ni agakorwo ikua na nene mathaga ma wathani no heka undu aracokirie araugira rauga atiri ona ngine na mathaga ma wathani ri na president wa gatano wa bũrũri wa Kenya hetithio ri ni mutongoria wakwa no Raila Amolo Odinga mundu gutwo Uhuru wa Kenyatta ni kuinuka aheo benefit ici wauga cia retired president kana tuguthie na mbere kumuona ari kindu gitwo ari thini wa utongoria tumana nyari gitwo mwari wa Mbugu haha muthoni na njira atiriri life begins at 60 kana 40 kuringana na riu mundu hari arakiona muturire wake ukihana atia mundu gutwo Uhuru wa Kenyatta na miaka 60 hihi mundu gutwo Uhuru wa Kenyatta ni akuinuka kana aguthie na mbere gukorwo kiri chief wa Azimio
Rĩu haha rĩ gatombe tũkũrane maũndũ merĩ. Ũcio tũreka ituĩka rĩa wathani wa president. Ituĩka yarĩka rĩ president elect atuĩka president no ũcio ũthire. Retired president rĩ akambĩrĩria wĩra wake as a retired president. Biacara ciake okorwo nĩ ũhoro wa gũkorwo kĩama-inĩ kĩa Azimio as chairman hau no mebange atirĩ na watho mũgirĩtie atuĩke chairman of any party ũrĩa njũĩ niĩ hakwa. Na ndũkariganĩrwo the retired president rũciũ rĩ na baba rĩ nĩ arata ũguo ona akiuga that statement rĩ rĩcia ugaga nĩoĩ watho ũrĩa kũrathiĩ na maũndũ mothe augaga ũguo context ya ũrata atĩ niĩ mũtongoria wakwa kĩũmbe rĩ tondũ ũndũ wa Azimio rĩ nĩ baba na ningĩ ona kũmahoreria na tũrĩ hau handũ rĩ kwĩna ndũgũ ya mũndũ gwĩtwo William Ruto mũndũ gwĩtwo President Uhuru matikoretwo makĩiguana wega kana matikoretwo mena ndũgũ njega nĩ kũririkana mena mũnyinyi wake mũndũ gwĩtwo Gachagua kũrarĩ njũkanĩrĩro na mbũkĩrĩra cia ng'ania deep state ng'ania ekĩte maũndũ macio mothe nĩmo tũronaga magĩgĩthiĩ na mbere. Ũgwĩciria maũndũ maya megũkorwo mahana atĩa thutha wa mũndũ gwĩtwo president wa gatano wa bũrũri wa Kenya gũkorwo akĩhĩtithio arĩkia kũnengerwo mathagarĩ nĩ egũthagathagia president wa kana wa bũrũri wa Kenya kana hii komite ĩno ĩkoretwo ĩkiuga nĩ kũrĩ na ũiguano gatagatĩ ga president ũrĩa rauma na president ũrĩa ũrĩkuo nĩ makinyanĩire na magatigĩrĩra atĩ president ũyũ ũrakĩhera wa kana nĩ president ũhete gĩtĩo mũno makĩria nĩ egũkorwo agitĩrĩtwo kĩwatho. Atĩrĩ tũrerwo nĩ president Uhuru Kenyatta atĩ augaga na kĩng'eno political competition is not enmity. Marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa nũ ũkuoya ngerenwa ĩno ya president timu ĩmwe nene oire ĩrĩa ĩngĩ yakĩhotwo na maretĩkĩra koguo ũhoro wa kĩhĩtahĩtano nĩ kĩrathirire ũhoro wa campaign nĩ ũrathirire rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta wĩra na tondũ magũthiĩ mbere na kũruta wĩra rĩ aya rĩ magũtũra me ndũgũ ndũkariganĩrwo ĩyo yarĩ competition rĩu andũ ngwenda kwĩra andũ wega atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mwaine mũno President Uhuru na President elect Ruto nĩ andũ mwaine mĩaka mĩingĩ na gwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũgagĩthiĩ ritaya na ũyũ ũngĩ agĩkorwo me wĩra-inĩ rĩ nĩ mayaragia na mararutithanagia wĩra hamwe onokorwo ti wa ũteti onokorwo ti wa thirikari no ta arata rĩ reciria nĩ makwaiga ndũgũ yao ya ũrata nja ya maitho ma mũingĩ nĩguo mũthenya wa rũciũ nĩguo president arakiugĩra bũrũri ũhoro nĩ erĩgĩte kugĩra mbirarũ ũhoro rũciũ nĩguo arakiugĩra wathani ũhoro tondũ arakiugire tũgũkorwo tũkĩrĩ nake na nĩ wega mũno makĩria. Hihi ũngĩririkana tũrĩ a Kenya ithuothe we ũngĩririkana president na njĩra ihana atĩa kĩu nĩkĩo kĩũria tũkũranagĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria ũngĩririkana Uhuru wa Kenyatta na njĩra ihana atĩa agĩthiĩ na mbere kũingĩra thĩinĩ wa rita yake mũthenya wa rũciũ. Niĩ ngũririkana president Uhuru Kenyatta ta mũndũ waingĩrire wathani-inĩ mũndũ mũnini Nĩ tuona president wigite wathani-inĩ na miaka yo nayo. Kwoguo ndeciria nĩ ahingire record ya mũndũ kuingira munini wathani-inĩ. Na tumite andu aingi muno mende kuingira uteti-inĩ marĩa anini. Ta Senator Medho Ntonire kwina Senator wetwo Medho kuria Nyandarua aingire mundu munini. Kwina MP wetagwo Toto aingire wathani-inĩ munini. Kwoguo icio nĩ cionereria ati tukwenda bururi ugikura ri ni wenda andu anini maingire wathani-inĩ wa kiria uteti-inĩ. Ha wira we ni arutite wira haria arutite no niguo kuririkania cugire tweirwo ni mujumbe wetwo muthuri gwetwo Maina wa Kamanda augire ciathiwa ndongoria itikinyanira nyeki na arauga ati muthuri ucio ni athuire na nikio atahotire gukinyira nyeki na andu matihotire gukinyirwo ni uhoro wake no mu ni kurikiriria haruga tukirikiriria mwaka uyu iri koguo ndungiota kuga ati miaka yo ingi 8 kana mwaka yo ingi 7 kwathiite atia koguo tukwenda gukona balance ya wathani wake no ningi uririkane ati ihinda riri turakorwo na ihinda riritu muno wathani wake kurikiriria turakorwo na thina wa mbeca andu matirĩ na mbeca ni kwari na king'uki kirari kuo 2021 na ni kwari na uhoro wa mbara ya Ukraine na Russia koguo tukorwo tuhatikiririo muno ithuĩ twe ya Kenya na turenda wathani wa Ruto tuone kana tũgũgĩcenjia mũtũrĩre witũ nega mũno na program ciao rero nĩ mwerekeri witũ ndagĩka citũ nĩ ciathira na tũkĩinĩkĩrĩria rĩ andũ megũkuona kũ nĩ mũkũnjona kũrĩa YouTube-inĩ Kĩrĩrunyi
na Twitter @kirerunyi. Na ngatho cia mwanya muno makiria muthuri gwitwo Kirerunyi ni undu wa gwitikira gukana gukorwo wi hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gwĩciria mũndũ nĩ ataũkĩrwo nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa kwĩhĩtithio gwa president, na oho nĩ twagĩkorwo tukĩmenya matanya ma aikia a kura arĩa megũkorwo kana matanya ma Kenya kana nĩ megũkorwo makĩhingio na maũndũ megũkorwo makĩhana atĩa tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tukĩamũkĩra president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Na ndĩrakĩona andũ aigana matũmĩte ndũmĩrĩri ciao. Mũndũ gwĩtwo Mose wa P aranjĩra nĩ aratwĩrĩra kuma kũrĩ Nairobi Saika, njamba yakwa. Mũndũ ũgwĩtwo Anto Njoroge, morning, the outgoing president presence or absence can it affect the inauguration ceremony featured tomorrow? Kĩu nĩ kĩũria na ngwĩciria nĩtwamũcokeria. Na mũndũ gwĩtwo Reverend kana mũtungatĩri wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rwĩno Full Gospel Churches of Kenya aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria, nake nĩ agĩthoma maũndũ maingĩ mũno makĩria, na akanjĩra ngeithie njamba yake nyinyi ĩtagwo Alex na kairĩtu gake getagwo Fei. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ũndũ ũmwe na mũtumia wake na mũthuri wetagwo Peter wa Kĩgumo Gacocho aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Hau nĩ tũgũkinyia ndũmĩrĩri citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo rĩu tũgĩikĩria hanini tabarĩra rĩ kiumango-inĩ ĩno ĩragĩthiĩ na mbere, na nĩ ũkĩrĩ tũkĩrĩ na ũthiũ mwerũ, tũkĩrĩ na nyarari na no gũkenga tũragĩkenga gũkũ kwa Wega TV, na Mũthoni wa Wambugu no ũragĩcokereria na mũgeni wake magĩkorwo makĩmũrĩka na gũthũrima maũndũ matiganĩte na mũno makĩria. Ĩ hihi tuĩka rĩrĩa wathani ĩgĩthiaga na mbere rĩ, mũgambo wa kanitha nĩ ũrĩkũ? Koguo ndũgathiĩ haraya, maũndũ nĩ mega mũno makĩria na ũhoro nĩ mũthaka mũno makĩria. Tabarĩra rĩ kiumango-inĩ no ĩrathiĩ na mbere rĩa Koneka Mau wa Gĩthĩnji.